Ni jitagwo muthamaki Thiong'o wa Gitau na de muthamaki wa ruriri ruothe rwa Gikuyu hare hothe rwa ruma ingienda kuga atiriri ihinda riri andu othe macoke wira-ini marute wira kuringana na uria president witu augite tarekei ndimwire mucii wa kahii nduri wathorwo ni mundu muruu kwoguo tureke president witu athane na njira yothe egwathana ihinda riake ria kinya ria kuhuruka andu angi ni mekuoerera na tutiugite no ni aria Gikuyu gwitu kana bururi witu wothe wa Kenya uga support kana kuga niwe mekwenda rĩu ithuĩ tũrĩtie andũ othe a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gikuyu ona bũrũri witũ wothe wa Kenya mariganĩrwo kana gwĩkĩereweke kana gwĩtangatanga ihinda rĩa kinya rĩrĩa rĩkerwo atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthura president witũ kana rĩa gĩthurano rĩa kinya andũ mena wĩyathi wa kuga ũrĩa marenda no rĩu ihinda rĩrĩ twarega kwĩhũga bũrũri witũ mĩaka ĩno yerĩ ĩgũthiĩ ĩgwĩte biũ na gũtirĩ maendereo megũthiĩ na mbere kwoguo tũkoria kĩereweke na tangatanga matige wĩra ũcio wa campaign nginya campaign president witũ agatwĩra atĩ mwaka nĩ wakinya wa ithurano.